muthenya wa ira turari na Lucy uria ni senator wa bururi wa Australia wa mbere kuma Africa mundu wigikuyu mundu warereirwo nyumba ya ndoro na kwi gitiagiririe agakinya haria kinyite umuthi twina Geoffrey Mwangi niwe CEO wa NHIF. Geoffrey Mwangi ni mwanake ni muthuri na akigereire kundu kunene muno. Geoffrey agegakinya guku Nairobi okire thutha wa kurererwo gicagi na kuria njoro okire guku akiambia kwendia njugu. We wahota kumuona ati wicirie okire akiandikwo ni thirikari atuike CEO wa NHIF no ni tugukorwo tukienda kumenya rugano rwake hanini endirie njugu atia na nigetha tuingire thiini wa NHIF ni undu uria tuhuthiirie muno urigitani na andu magagikorwo mehereirie murigo wa gukorwo magika harambe hindi ciothe ni agutwira maundu maria ena muno mbere daya twambe tumunyite ogeni na nigetha tumumenye tucoke twiyumiririe. Mwangi thengio muno uhoro wa rucini timuru umire mwena uriku ni ndakorwo ndauma ofici tondu ni munjitite kaingi no ni kwaga mahinda no muthi twayo mweke guku muthi tukacokie ngatho. Geoffrey Mwangi no nyende ugeithie andu kamera ino namba imwe umere ritwa riaku kuria umite gicagi nigetha tukorwo tukiambiriria. Okay, ama ritwa njitagwo Geoffrey gitao wa Mwangi njiarirwo kuria itura ria Njoro gacagi getagwo Kamwaura na no kuendereirwo ngakurira kuu ngathomera cukuru ya hau hakuhi na tugakorwo uguo ta ciana iria ingi Njoro area Njoro eno imwe wacerirwo gicagi kiu kia Njoro mwacirirwo muri ciana cigana na family yanyu mwanyu na baba wanyu metagwo atia? Ithuĩ gwitũ tũrĩ ciana 8 tũrĩ airĩtu 5 na kĩa 3 no hakĩrĩ aigana na meherete marao mama kwega. Muthe wakwa thamire na kuma na gũkũ magĩthiĩ mĩgũnda hĩndĩ ya thũngũ niguo yetagwo Rabani Mwangi athamire na kũu hĩndĩ ya ukoroni na magĩkĩrerera na kũu na makĩgũra mĩgũnda na kũu na nĩkuo ithuĩ tũĩ nĩkuo mũciĩ na kĩonera mũndũ ona kũu maumite na mami ona guku Murang'a. Hihi Mwangi ugikora ni maundu mariku wonaga mwarerirwo na muturire ohana atia? Ithuĩ twarerirwo o kawaida ta ciana iria ingĩ cia gicagi. Muthe wakwa arutaga wĩra farm manager mũgũnda ũcio twacokire tukigura na niwe wakĩrũgamagĩrĩra hĩndĩ ya mũthũngũ no ithuĩ twagikorire mũthũngũ ni agĩthire na tugikora makiruta wĩra muthe akĩrĩ farma na maundu make koguo turereirwo kawaida gicagi-inĩ ta mwana wa kawaida tugathomera cukuru ya hau tugathiĩ cukuru icio ingĩ cia secondary Tarakwet primary school hau niho mwakuhagira muhu na ngũ na gũkiania o kawaida tugagĩthiĩ secondary o kawaida kuma hau maisha wagĩkũra ndũgũgĩcarĩrio handũ. Wauma primary wathire secondary iriku? Ndathire secondary mwena wa Kericho ndathomeire kũndũ gwĩtagwo Kabusona kũu thĩinĩ kũndũ interior Kericho thĩinĩ ngĩcoka ngĩũka A levels na gũkũ Naikuru ithuĩ twarĩ a mũico 844 ĩtanoka twari hau niho twatinĩirio au no mwatini ni nyu mwari a mũico gwĩka 844 a mũico gwĩka system ĩyo yarĩ mbere ya 844 na hihi rĩu ũgĩthiĩ boarding secondary nathire boarding kiambo kiumĩra gwĩtiga gicagi boarding kuaga thanduku twa mabati ndiũ kana ũratũririkana kari kayero no mũthĩ ũcio ingĩthiĩ gicagi ndĩkoraga handũ kairĩtu kawaida. Hĩndĩ ĩyo yothe ũgĩthoma Mwangi nĩkĩ gĩokaga hakiri-inĩ ciaku wendaga gũtuĩka kĩ? Niĩ ngĩthoma haca ndaroraga gũtuĩka jaji nĩ ndirikana ngĩra muthe hĩndĩ ĩmwe nĩndĩrenda gũtuĩka jaji akĩnjĩra we mũndũ ta we no wĩrutanĩirie mũno we nĩkĩ gĩatũma wende gũtuĩka jaji? No ũguo no kũigua wendo ũrĩa mwana agĩkũra korwo wendete macira mũno kana wendete gũtuithania? Ndakaga debate mũno ndĩ cukuru na maũndũ ta macio. Na rĩu wendi wa jaji ũkũkua nginya ũrĩkie form 4? Gũkua nginya ndĩkie form 4 thathi form 6 nĩguo ndambirie gwĩka mathabu ngĩambia gwĩkĩra account yo hau na kuma na hau nĩguo ndakĩendereire ndĩ accountant by profession. Ndi member wa ISPAC. Wathire gwĩkĩra form 6 wathire kũ? Ndathire Naikuru cukuru ĩtagwo Afraha kũu nĩkuo ndathomeire. Ũkĩrĩkia? Ngĩrĩkia na ngĩambia accounts hau
na ngĩũka Nairobi abotige gũka Nairobi we Mwangi abotige gũka Nairobi warĩkia wacokire gĩcagi twarĩkia nĩ gũcoka gĩcagi of course warĩkia rĩu hau ti maũndũ ũcoke gĩcagi mwetere na hĩndĩ ĩyo university ciagĩtanagwo either nĩ ũkinyirie points wĩtwo kana nĩ ũtitirie hanini kana nĩ kũgĩire mathĩna mangĩ ma mĩkũrĩre wage gwĩtwo rĩu niĩ ona ndiatindire ngĩeterera mĩtanĩre ĩyo ya university tondũ ndambĩtie gwĩka accounts twĩ cukuru nĩ twekaga accounts no ndagĩcokire gĩcagi hanini ngĩcoka ngĩoka Nairobi woka Nairobi wokire kwao ndoka Nairobi ndokire kwa my sister tondũ makĩria akũrũ my sisters marĩ akũrũ hanini koguo nĩ wacerangĩte Nairobi we aca ĩndĩ ndarĩkia ndarĩkia ĩndĩ ngĩingĩa gĩokire gwĩka atĩ no gũkwĩra ũke roka kũgĩra kĩ nĩ gũthumbũra andũ taũni ya mũico yarĩ Naikuru mbica-inĩ ciaku akiri-inĩ ciaku gũka Nairobi weciragia nĩ kũndũ kũhana atĩa to ũrĩa twakĩonaga mbica-inĩ KICC of course nĩo twakĩonaga mũno nĩyo tuonaga ũhoro mbica wĩkĩte mbica ĩyo rĩu nĩyo ĩkoragwo ĩ maitho-inĩ mabuku-inĩ twakĩonaga KICC wakĩoneo nĩyo Nairobi wokaga gwĩka atĩa Nairobi rĩu Nairobi ndokire gũcerera my sister ngĩkĩroragĩrwo handũ ingĩona marutaga wĩra kwa reri na nĩkuo ndokire gũikara ngĩkaranga kũu ngĩgĩcarangĩria nĩguo ngĩcoka cukuru rĩngĩ wĩra waku wokaire gwĩcarĩria wecaririe atĩa wĩra waku wa mbere wa Nairobi nĩ ũrĩkũ rĩu gũka kũu rĩ ti gũkĩona maica ũrĩa magĩikarĩte na ũrĩa andũ ũngĩgĩteithĩka no hau agĩkora andũ mũndũ nĩ arakiumĩra agekona o hau no ndambĩrĩirie kwendia njũgũ country bus station wambĩrĩirie kwendia njũgũ no gũkuonia wĩra wa kwendia njũgũ hau twaikaraga mani batikĩrĩ andũ marahacwo nawe ndũgũgĩkobi ũrĩa andũ mareka ũgũgĩeterera na mũndũ gĩtira andũ amwe eterere wokera rũcinĩ ũreterera ũrĩ heo hwainĩ rĩu thiĩ wĩcarĩrie hanini wagũrire njũgũ ciaku cia mbere kũ he handũ mendagia hau country bus he mũtumia wendagia na wholesale umaga na gũkũ Western gũkũ ũkenderio na wholesale agakaranga aca nĩ inyuĩ mũthi mwĩkarangĩre na mwĩohere we kũmwenderia ci ũguo wokĩoya njũgũ ũkĩerekera reri gũteithia he mwanake wa gwitũ ndambĩrĩirie gũteithia wendagia na rĩu ngĩkĩmenyera wĩra hau tugathiĩ tugakaranga ũtukũ tugacioha na maratathi nĩguo gũkĩroka mũrokere kwendia andũ arĩa marathiĩ tene makĩingĩra mbathi icio arĩa mararoka gũthiĩ matene rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩ o gwa sister yaku mbeca iria wona baida wa njũgũ wekaga atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo to gũkĩigĩra tũnini tondũ irio nĩ ũrakĩrĩa na nyũmba wĩnayo nĩguo kĩigĩra o tũnini hĩndĩ ĩyo ũrendia njũgũ na hĩndĩ ĩyo no ũrenda gũtuĩka jaji hĩndĩ ĩno ndiakĩambĩrĩirie mathabu ndĩ form 6 ndekĩte akaunti ndĩ form 6 nĩguo na rĩu nĩ ndakĩonete njĩra iria ingĩenda gũgĩka wĩra wa njũgũ wathirĩire ha rĩu ndakĩka atĩrĩ rĩu ndigũgĩciria gĩcoke cukuru no kwa mũnyaka hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ yandĩkanaga ngwĩciria kwarĩ 1991 hau ũguo thirikari nĩ yandĩkanaga na ngĩkĩona kamweke ngĩandĩkwo wĩra ta karani ministry ho yetagwo ya manpower and development ngĩandĩkwo ta karani na rĩu ngĩkĩambia wĩra waumire wĩra waku wa mbere warĩ wa njũgũ ũgĩcoka ũgĩthiĩ gũtuĩka karani karani ofici ya thirikari nĩ mawĩra matiganu rĩu no ndagĩthomete karani ndigũkĩingĩra na ndakĩonio wĩra ndigũkĩruta ofici ũkĩambĩrĩria kũu ngĩambĩrĩria kũu tũgĩkĩruta ngari gũkũ kamũcara gakĩrĩ kanini hĩndĩ ĩyo no hĩndĩ ĩyo ciarĩ mbeca nyingĩ ta rĩu cia twarĩhagwo 1,200 no ciarĩ nyingĩ ĩyo nĩ 91 92 hau 1,200 ciarĩ o nyingĩ no ciakĩrĩ o kanini we hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũthama gwa sister yaku ndigũgĩkaranga hanini no rĩu tondũ no ndĩrakĩigua ndĩ njamba rĩ kiona rĩu maica magũtinda ũkĩrwo ingĩra thaa ici ndũkaigĩre gũkũ makĩria ma themwe matiroka wega na ngĩgĩthama ũgĩetha kanyũmba tũgĩcaria kanyũmba twĩna kĩrĩa ona anake angĩ wanjirie kanyũmba gaku twathire na gũkũ gwĩtagwo Kariobangi South kuo tuonire kanyũmba gwĩciria nyũmba icio ciarĩ tene ciarĩ cia civil servants na nĩ magĩtũkomborithagia tu SQ tũgĩkombora kamwe tũrĩ anake erĩ mũkĩambĩrĩria maica maku rĩu no nyende kũmenya tũkĩambia maica maku hau rĩu ũgĩũka Nairobi wĩra rĩu wakĩrora kamũcara gaka na kĩrĩu hau nĩho ndacokire rĩu cukuru ngĩambia rĩu gũthoma no mathabu gũthiĩ na mbere na gũthoma mathabu rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie gwĩka rĩu full CPA
na ngikirikia hindi yo niwe urethomithia na kamucara gaka na kamucara gaka riu hindi wakiandikwo wira we he mundu ungi gukuhutia ithi twambie nginya gwitio niguo wauma no nyende kumenya waingirire NHIF ati riu ndakiruta wira thirikari karani promoto ndarikia cukuru gituika auditor ndatuika auditor hindi internal audit yari attached to National Treasury na riu we National Treasury ndugwitumo outposts riu thu twari attached Ministry of Health that was around 98 how 98 riu twa auditor giko Ministry of Health parastato icio ciao na Ministry ya Agriculture 2000 NHIF igituika parastato na nikuo twari hindi yo riu ithu twari on secondment ku na tukiendelea kuruta wira ringi hindi ndari auditor 1 au tukiendelea kuruta wira data tugikioserve ku koguo wambiriirie kuruta wira NHIF urio hari athi ndio hari athi no indo tokimirutagira na bodies ingi alongside na riu twakigira ku riu tugituika riu turiandikenio ya giturikia kurutwo Ministry of Health Department yatuika parastato ikairugamithie riu kuma hau to wira gituika auditor accountant na ukiendelea uguo nginya hari ukinyite ni weciragia ni ugakinya hindi yo wari okugu kiruta mawira maya ma kawaida ni weciragia rimwe ni ugatuika CEO wa NHIF hasha hindi yo na riciria riu tiguguka taru riu eno wira waku kurikia career yaku ukiendelea wika masters degree kuingira in the profession fully participated in the profession no riu haria tongira kineneha gituika manager riu agikinya manager ri tuika director finance riu kuma hau niguo riu riciria ria CEO ri guguka taru riu ukirio ikinya rimwe no nyende kumenya Mwangi atiriri thiri ya gukorwo kiuma hari uri tondu hihi we waumire hari athi ugikinya iguru kuri mundu ningi wina to nginya andu othe mandikitwo tondu andu amwe ni ahuria biashara kuri mundu wina ga biashara kanina ni akenda kuoni kambuni ni akenda kuoni duka nene ni akenda kuoni thiri ya kuma hari athi kwambatira iguru ni iriku ni kio kia mundu na gukorwo wiigite wega ndirikanaga mami atwiraga witue mundu na andu ni magutua mundu na andu ni magutua mundu koguo ni uria wiigite na we na gwitua mundu niguo na kio giaku tondu riu wagitinda torori ndugiteithika niguo na njiraga andu gutiri undu munene na undu munini gutiri kaundu ureka ungiuga ni kanini na ndukoni andu angi mena maundu mene marauga ni manene uguo reka unyitirire no ukurie no korwo ina guo nginya hakiri-ini ciaku urore u niguo wira wakwa niguo ndorete niguo ukurie hihi no nyende wariririe mbeu njithi hihi muno kuri andu marenda gukorwo mona Mwangi marenda gutengerania na Mwangi machiwe Mwangi anendia njugu kuri mundu wikarite ati tondu ni athomire arenda etherwo wira ni nyina kana arenda kwambiriria na wira wa kambuni atuike manager kana mundu agithomire wira wa tangathi arenda kwamba atuike mundu wa guthoma news kwina mundu wikarite o mucie etereire maratathi make hihi no mwaririe kamera na be mundu mwithi ona ni ndimonete na uria nyonete ni ta mundu andikwo wira umuthi arenda gukura mieri igana na ni aretia promotion ndarenda nginya kurutira hau agaciririe niguo ahote gukorwo no ahote kwendelea mbere no uria ngwira andu acio ethi kwanja uhoro wigie minyuire ya njohi tandu angi guthii gikara gicagi-ini meteire mundu ndeciri mugunde naguo na nginya nguku ndangirera imutaithie tondu ni agukiendia riu hau niho thina uri andu metu andu na uki bururi ni ukumatu andu niguo andu metu andu na bururi ni ukumatu andu mundu atige gucagura wira ambiririe hari ari kiroto giaku Mwangi gikorwo gikiriku niĩ riu kaingĩ kĩroto gĩakwa nĩ kuona harĩa ndĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta andũ nĩ mahota gwĩka atĩa kũmenya na nĩ metĩkĩra atĩ no tũkorwo twĩna bima ya kũtũgitĩra ndwari bũrũri ũyũ hau nĩho ndĩ ndagĩka ĩno na ngĩũkĩra hĩndĩ ciothe rũcinĩ tondũ ndĩ mũkĩri tene nĩ gwĩciria mũndũ ũcio ũrathiĩ na barabara na ndegatĩire bima ĩyo rĩ ũgwati ũngĩũka rĩ agwĩka atĩa ta rĩu ũmũthĩ itanoka he mũndũ oka obici gwakwa
gwiciria mamu araguthirwo ni fikifiki agithie na guku Pangani na aratwarwo MPSha riu na makumakite muno tondu AICU aratwarwo MPSha AICU ni erari thibitari iri erari hakuhi fiu no ni akirikitie kuma danger zone niguo no riu agukaga arigitwo riu akakuhe uhoro ajira riu aya ni megateire ni gucio ni agithunguri dairy farmers na andu acio ni maturite magatite rire ndimuririo kiuria kimwe ni member wa NHIF ajira ni member wa NHIF na ndamwira ko ni uguo ri ndukamake to niki ni mugitire bimeo he hari gukurihira kiwango kiria gukurihira na ona yatiye handu ni hanini muno ungiota gwicangira itandu ugwati ndumenyekanagirwo riri uguka niguo no andu kuri andu memuci mangenda kumenya NHIF niki iteithagia naki kuri mundu urauga ati ni itakiri murwaru andu aitu ti arwaru no nyende umathathaurire wega uhoro wa NHIF na mawega mayo NHIF yambiririe tuona independence yari kuo yetagwo European Fund before tuhetwo uhuru twayo uhuru igicoka igicenjio riu niguo nginya andu airu magitikirio no mekage contribution yambiririe andu awira makarihagira mbeca ciao hau kiwango fulani niguo in case marwarari magakorwo mena handu mangiruta mbeca meteithie na riu twakioyo independence no yakioereirwo na andu aira makiendelea gwika atia kurutira uguo twakinya 1989 niguo yoereirwo ningi hanini to hindi yo niguo Kibaki ari vice minister wa finance na makiongerera marihi maria magikinya maria twarihaga 320 hindi yo na makihingurira andu aya matandikitwo wira handu ni kambuni tumetaga self employed kana informal sector ona no mekeki mari mauna hindio mari haigana ria 60 na nikienderete uguo ikiriheragira maundu kadha wa kadha 2010 hau uguo niguo ningi yathathaurirwo ni kiambia kurihira inpatient kiwango kiega no riu kuruga kunene kwa NHIF kurukire 2014 riria twacenjirie marihiri ni mari na gathina hanini tugitwarana magoti-ini na andu aruti a wira no tugicoka magitikira na riu hau niho turekirire riu maundu maingi ta ruginyo muthi uyu nginya surgery nginya maundu meigie cancer nginya maundu meigie medical kidney transplant iturarihira na no ngenda guthie nja ni in case mirimu ucio ndungathondekerwo guku nitugutwara tukurihire kiwango fulani koguo ni tuthiete na makinya na ningienda gucokiria thirikari ino twinayo ngatho muno tondu ni manyitite NHIF na hinya muno na makahota gutuma iruge ikinya riu ringi ni hote gwika atia ni hote guteithia andu koguo thaici twina aria mandikitwo na twina aria meyandikite ona wina yandikite ni wagirirwo wirihire na twina kiwango kiria marihaga ni ciringi 500 no nyende kumenya niguo ho ngukaga gwenda kumenya atiriri andu aria mateyandikite tondu andu aria mandikitwo ni makiragwo ni mwandiki mbeca iria megutinio andu aria meyandikite ri magirie gutinio mbeca cigana iria magirie gutinio o mweri ni ciringi 500 cigoka 6,000 mwaka niyo ni cover yaku na family yaku andu othe aria mateyandikite for now tutire na yao ni imwe ni 500 no he benefits ya magirirwo ni co access benefits ciao ni iriku ciothe o icio wina outpatient ucagure thibitari irio rithiaga tumitaga primary health care ni kuyo consultation outpatient ni murimu uyu wa guthina winuke hihi wina thina ugathi ugathondekwo no kainuka twinira twitaga inpatient he thibitari twitaga cia thirikari icio ciothe ni comprehensive ndukurihio ona nduru wina kadi itu hena thibitari ciho cia missionary na ingi cia private tuciitaga low and mid level cia private ona cio ni comprehensive ndukurihio na kindu wina kadi itu riu tiga riu the high cost facilities ni ho twikaga kindu twitaga co-payment he iria tugukurihira na we he irio kuriha no he mirimo turarorerera ndiramakania ni kuguthie tugukurihira ciothe mbeca kuringana mirimo igie cancer chemotherapy na radiotherapy icio ciothe mirimo igie dialysis murarihira ki
ndio kuringana na kiwango kiriku wina kio gya cancer na ni ati urekirwo na treatment plan na maundu ta macio koguo ni murarihira andu aria mena cancer nigetha mundu ambiririe tuge kuri mundu utari wambiriria kuruta na egukuigwa muthi ambiririe kuruta ariha agirire kuambia gutangikirwo na kahinda thutha wa kahinda kaigana atia ariha thutha wa mieri 3 ni agirirwo na twikaga uguo niguo tandu andu magirirwo gukorwo marihite mbere andu magire ko memba ikorwo i fund tandu mungikiriho inyuothe ti ati mbeca icio mwariha ni ciganite cimuteithie no riu nikuo ikorwo igaciriirie andu magirirwo gukorwo marihite mbere niko twikiraga ugakorwo i member at least mieri 3 niguo wambie kuona benefit na ngwiciria nginya cia maciothe cia sako na kino guo guthiaga no nginya ukorwo kikirite mbeca ciaku niguo nawe wakihoya tondu mbeca icio nicio irateithia murwaru ucio ungi na riu no nyende kumenya atiriri hindi no wekira mundu agirire kwiyandikithia kuri mundu urenda kwiyandikithia thaici angiyandikithia kwa NHIF twina ofisi citu across the country gucio kira gutire county tutari either ofisi imwe kana igiri niguo twina huduma centers ini huduma center handu hothe ri twiho na aria mangihota kuhuthira computer ni akwiyandikithio hau computer-ini ni gatho turathi na mbere na quarantine na Geoffrey Mwangi niwe CEO wa NHIF na ego kunigetha gukwira maundu maria mothe amba gukuhe mwihoko nigetha gukunio nawe no ukinye haria kinyite no muno turariririo horo wa huduma yo ya NHIF na reke tuoe thimu nigetha urie kiuria giaku nigetha tuthie na mbere hello Aided. Yo Jimmy. Arate mwaka mwelu. Gutiri na uru. Twina Geoffrey haha Mwangi turariririo horo wa NHIF no ukorwo na kiuria giothe. Arate mheshimiwa. Gutiri na uru. Ni ageithika. Riu niguo ngwenda kuria ati mundu agikora akirihirwo ni kambuni ringi mucoke kambuni hana ta thirari. Mundu ambagiria kwirihira ake kana guthia ati niguo thengio muno Jimmy no nikiuria kiu ni tugucokia nike twambe nyitiriro hau ni tugucokeria wetinda thengio muno nike twe thimu ingi hello Nairobi Kariobangi Derito kuhana atia mwana witu utie na uru Kariobangi ni kwega Kariobangi utie na uru yoyo Mwangi ha ndukimugeithie murehe ni kwega muno kwega atia Mwangi gutie na uru kiuria gia ngoragia terere utie na uru utire na uru kiuria giaku ni kiriko ngoragia terere niguo ni ndandikitwo na ngicoka ngiheo retrenchment niguo no riu ngoragia terere faini iyo ndiraigua irahura no ri ni mbia ya mbia cigana gucoka ta riu no ngicokire na self employment niguo niguo ngoragia ni igana atia ni egutwira uria mundu agirire gwika thengio muno karibu nike tuoe thimu ingi hello reke tukoro tukia ni tukuya thimu icio ingi reke tukoro tukicokia ciuria icio cieri na ndirona ta ihanaine na kiarungai ihanaine cikuaniririe oko mwandike guthii undu ringi wira uthire kana ki atiri kiha uguka ofisi tutugucenjie category umeno ya kwandikwo tugutwarira ki ire ya kwiyandika hatire undu hatire fine no gukucenjia tugucenjia utuike wa kwiyandika na wenderee na marihi maku na kugiuka undu no kwenderea wenderea mundu athia arihaga huduma center ona ungithie huduma center uge kesi yaku hana ndirenda gucenjia ndirari haha ni ndauma hau ndirenda guthia ha atire thina ona wira ni ucenjagia wira ukauma wira uyu ugathie ki kwi mundu ungi ukwandikite wira koguo gucenjia atire na thina andu aria mandikitwo matinagio mbeca cigana ni graduate kuringana na mushara kuma andu a mushara wa 5,000 igana ria 50 cigathi nginya mushara wa 100 na makiria 1,700 o mweri koguo cithiete uguo cikiritwo na band
nginya andu aria kwiyandika matiri na category ni 500 tu aya ni 500 akwiyandika flat insurance ni huthagiraga science ke ho kurora kindu twitaga pooling risk na maundu ta macio tukibanga marihi macio ma premiums no ria niki tukumarihi atia tondu category ria ya andu a wira iyo ni tumiroga tari category imwe tondu andu acio mena mushara na riu ri mundu kuri mundu ngienda kumenya atiriri thutha wa kuneo kandi na kwiyandikithia twaraga mbeca icio ku 500 no urihe na thimu yaku twi namba ya paybill ukumiona M-Pesa-ini turi na namba ingi tumitaga wallet ukumiona ngiko wina thimu ici njeru no na M-Pesa kawaida paybill iho ni ukuriha koguo marihi wirikia kwiyandikithia marihi ni ukurihira handu hothe uri gufatara guka ofisi cito niguo no nyende kumenya atiri ni moritu mariku mugeragira ta NHIF moritu meko maingi uritu wa mbere ni andu mamenye na maelewe uria twikaga na hau niho njiraga andu a TV ta inyui kana andu a magatheti matutaithiririe tondu uritu muno wa kwendia ta insurance ino turendia ni andu gukorwo mena kiria twitaga public education na mamenye na kina ucio ni uhoro wa gukihunjia atiri njira ingi no kuhunjiria andu niguo mamenye thina ungi wa keri ni mathibitari no uria turamarora na undu wigie andu kikwenda kuhuthira BMM na njira itagirire na hau niho twina uritu munene muno tondu no ni tuhuranaga na mathibitari muno rimwe ni marenda gukikira marihi me iguru rimwe ni marenda gwikira marihi matari mundu ukire na maundu ta macio macio nimo tuhuranaga namo kaingi tariu then utanacokia uritu ucio ngi Mwangi no nyende gucokereria uyu uritu wa gukorwo thibitari mundu ni arathi agatinio mbeca iria itagirire kuringana na inyuĩ muri na andu maceraga kurora uria uruti wira urathi na mbere ta insurance ugagikoraga kuri mundu wathi a exaggerate tondu ni akuona na kandi ni marenda kumunyita ni marenda kuria mbeca icio inyuĩ mwina andu akurora kana muhuthagira njira iriku kuona ati mutinetio mbeca iria itagirire ni turi andu acio tumetaga quality assurance officers mathiaga no ndu uria munene muno twikaga na thibitari ni kindu twitaga strategic purchasing of healthcare tugetikiraniria uko ta surgical procedures murimu fulani ni mbeca cigana murimu fulani ni mbeca cigana kana tugwika atia na hau atikoragwo hena thina muno tondu uria wakiuga ni wakwa ngukirihio uri tukira na ithu tukurihira mundu witu uyu no tukimu advice no ngithia hari ni comprehensive nikyo twi thibitari ici sainite categories tofauti he iria ni cikuheana comprehensive services wina kadi itu hena ingi ni magukienda ni marakiuga category yao ni tofauti na ni makwenda kurihia hau atiri thina muno ni aria makwenda gwikira claim ona haria mundu atauma ho ndu njira cio korani ni mucemanio mugiaga na mathibitari tukoragwo naguo ona ta rucio ndina umwe nao tukiaririria uhoro wa bimeno ya Linda Mama ndimetete twina mucemanio nao koguo ni tukoragwo kaingi ni andu tuikaraga tugwikaga nao na tutirauga ni uthioru hena aria mautaga wira wao uria kwagiriire no gutikiagaga wangi makwenda gukundirira na ni indo iriku mwina cio ni products kana ni indo iru ni motungata mariku mwina mumeru thaici twina category cio thereke njuge twariririe Linda Mama gutiri handu hegie murimu tutaranyitirira twina NHIF riu no ria tureka he uria twitaga breath ni maundu mariku tugura njurie turarorerera no riu thini wa maundu macio ri turamarorerera gukinyithia nginya ha iyo nao twitaga depth of the cover so we have the breadth of the cover and depth of the coverage na riu haria turagaciriria riu ni depth of the coverage tuoni atiriri maundu maya turarorerera ri tuguthie tukimongagirira nginya ha no uria bimio hana ndagika-ini no gwiciria ni nyitete maundu mothe ma ndwari ndwari yothe mundu angikorwo nayo riu ni kugaciriria tuone ati mundu ni ona complete services ena kadi iyo Linda Mama iyo ni bima ya thirikari na irarorereria atumia aria marenda kugia ciana
niguo magĩe ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, magĩe ciana na njĩra matungatĩtwo nĩ thibitarĩ na maroretwo wega. Ĩyo nĩ ĩheanĩtwo nĩ thirikari na mũndũ wĩ hau agĩrĩirwo nĩ kwĩyandĩkithia. Thiĩ thibitarĩ wĩyandĩkithie na mũndũ wĩ mũritũ athiĩ thibitarĩ eyandĩkithie. Twĩna thibitarĩ iria cicainĩte kũrutĩra wĩra raini-inĩ ĩyo ya Linda Mama. Na ciĩkuo nyingĩ cia missionary ciothe cia thirikari na hena ingĩ cia kĩbinafsi. Ningĩ thibitarĩ icio ciĩ mashinani, thibitarĩ cia mashinani na ciĩkuo. Wĩyandĩkithie harĩa, waheo mwana nĩ ũkũrorwo ĩrĩa twĩtaga antenatal na postnatal. Tũrarĩhĩra maũndũ macio. Ũkarĩhĩra maũndũ macio. Mbere-inĩ ndĩrarĩhagĩrwo? Mbere-inĩ kava itũ nĩ ĩrarĩ na ĩrĩa twĩtaga maternity package. No rĩu ĩno thirikari nĩ yongereire nĩguo tondũ kũrĩ na andũ aingĩ na nĩ tũkwenda tũrorerere atĩ o ũciari wothe mwana ũcio nĩ aciarwo wega na njĩra yagĩrĩire. Na nĩho thirikari yokire kũgacĩrĩria nĩguo tuone atĩ maũndũ macio nĩ mathiĩ wega na tũnyihie kĩrĩa twĩtaga matano kĩrĩa deaths. Na nĩguo tũkinyie kiwango kĩrĩa gĩa standard kĩendekanĩte bũrũri-inĩ. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ Mwangi, nĩgetha ũndũ ũcio ũtũtherere makĩria, Linda Mama mũndũ athiĩ yandĩkithie ona angĩkorwo ena kandi ya NHIF? Angĩkorwo nĩ ũrĩhagĩra kandi ya NHIF rĩ, ndũgũbatara Linda Mama tondũ twĩna package ĩyo twĩho thĩinĩ. Rĩu ĩno tũragacĩrithia arĩa matarĩ na kandi yothe ya kithemba fulani meyandĩkithie thĩinĩ wa kĩ. Koguo no korwo ndũgũkorwo na kandi Linda Mama no wathiĩ weyandĩkithie nĩ ũgũtandĩkĩrwo. No ndiragĩciria ũndũ ũrĩa mũhũthũ nĩ kuo nĩ kandi. Ũndũ ũrĩa mũhũthũ nĩ kandi, tondũ kandi ĩgũgũtangĩkĩra maũndũ macio na mwana ũcio gũgaciara nginya family yaku ĩngĩkorwo ĩna kĩrĩa. Mũreka atĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ kambĩini irĩkũ mwĩnacio gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ mamenya kũrĩa icagi-inĩ, kũrĩ andũ matangĩona Kameme TV, kũrĩ andũ matangĩthikĩrĩria redio, kũrĩ na kũrĩa Turukana, mũreka atĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ mamenya ũhoro wa NHIF? Nĩ gũthiũrũrũka na tũkĩhũthagĩra atongoria arĩa macagũrĩtwo kũu, nĩ twaragia nao na tũkamera ũrĩa magũtũteithĩrĩria na tũkamaririkania kaingĩ, especially ma MCA na ajumbe. Andũ aya mona thĩna macokaga kũrĩ inyuĩ kũmwĩra kĩ ũhoro wa harambĩ, twĩke harambĩ. Ũguo tũtigane na ũhoro wa harambĩ. Handũ ha harambĩ rĩ, twĩre andũ meke atĩa meyandĩkithie na NHIF. Handũ wa gũkĩrwo mũndũ ũmwe itũra nĩ mwamwĩkĩra harambĩ ya 100,000, ngiri icio 100 cikũrĩhĩra andũ igana, aingĩ mũno makorwo me thĩinĩ wa NHIF wa mũtaratara ũcio. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, na no nyende kũmenya nĩkĩ ũngĩenda kwĩra andũ, nĩkĩ ũngĩenda kũmenyithia andũ? Ũrĩa ingĩenda kũmenyithia andũ nĩ atĩ bima ĩno tũmĩnyitĩrĩre, twĩyandĩkithie, mũtigathiage harambĩ cia kĩ-family. Family mũkoragia nũ ũtarĩ na kĩ na kandi ĩno ya NHIF. Nĩguo. Nĩ ngatho mũno Bwana Mwangi, ndĩrenda ũrĩkĩrĩrie ũkĩrĩkĩrĩrie kiugo kĩa mũico na ũkĩgeithie mũtumia waku, ndĩrona wĩna mbete na twana twaku. Thengiũ mũno Kameme TV nĩ kũhe kahinda gaka njarĩrie andũ na arĩa makĩrĩ mĩciĩ-inĩ makĩnyona, andũ aitũ kũrĩa marĩ makĩnyona, thengiũ mũno. Na ũrĩa ingĩenda kũmwĩra, tũgacĩrĩrie twĩre andũ magate kĩ bima ya NHIF. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno na nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũteithia case ndwari ĩngĩũka na kũrorera maũndũ marĩa manene maranyita andũ mateharĩirie. Nĩguo. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Bwana Mwangi nĩ ũndũ wa gũka, na tũgũgwĩta rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maingĩ megiĩ NHIF na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV, tuma na Geoffrey Mwangi, C.E.O NHIF, na nĩ agũtĩtĩrithirie atĩ kĩndũ kĩega nĩ kwĩyandĩkithia, no 500 tu, ũrũgamĩrĩre ciana ciaku, mũthuri waku na mũtumia waku, na no 500 tu, na waneana 500 ũgũkorwo ũkĩnyitĩrĩire nginya neighbor ũcio waku ũgũkorwo akĩrwara, tondũ mbeca icio cia cionganio ciothe citeithagĩrĩria Akenya nĩ ũndũ wa ndwari. Njĩtagwo Gĩcua Kariũki.